ndakwire murata na muthikiriria rugaroma na mwathani ogocwo nikaida kangi kega ona kamweke kangi ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya tugithie na mbere na tabarira itu ya rwiga rwa mana turari horo wa kionereria kia Emmanuel kana ruri rwa Emmanuel nindiraigua hinya gwetha kigo kiria kingi tu assign kimenyithia ni announcement assign ruri hii no tuge ruri rwa Emmanuel ucio ni gurutani uria twinaguo Emmanuel ni kuga ngai hamwe na ithui na nituonete okorwo ni kuri kundu kindu kimwe ngai eriragiria ni gutwarana hamwe na ithui kana ni gukorwo ari party ya miturire itu gukorwo ari hamwe na ithui ndikana wanenda kumenya niki mundu endete na hii riria kurakinya ni kahinda kao ka birthday kana kahinda ta gike gia Christmas no wende kumenya murata waku wa thini muno nikiendete tondu hii no hote kumugurira kiheo gitwaranite na kindu kiria endete uguo no taguo ona ithui tungimenya undu uria ngai ekirire no uria endete muno no tuone uria tungihota gwika nigetha tumuhe undu ucio endete na uria turona ni ati okorwo ni kuri kindu kimwe ngai eriragiria ni gutwarana hamwe na ithui kana ni gukorwo ari ngai ena ngwataniro hamwe na ithui nire ni turonire ati ngai atumbire thini wa ngwataniro ni undu wa ngwataniro ni turonire uria aceragira Adamu na Hawa githakia hwaini riria rio rirurite nigo mandiko maratwira na ni turona uria ngai ni endaga muno gukorwo ena mundu na riria thiria kimagania muririe kiuria kiria hi agikorwo agituria muthenya wa umuthi akimuria tiri wiha Adamu wiha na niturona ndaramuria to ndaramenya haria mari kana hihi nigetha menye mwena uriku acha aramuria to ni arenda kumenya maundu maikarite atia thina wa miturire yao hihi nitori ukiuria mundu uhana atia na ngai arakuria wiha no mwire ndi haha thina wa mathina ndi haha thina wa ruo ndi haha thina wa kurigwo ria gwika ndi haha thina wa ritu uyu ngai no oragia kiuria kiu na nginya muthenya wa umuthi no arakuria wiha no riu ri ngwataniro no igikorwo na ndamenya na nyu kanitha-ini tokona muthia ngwataniro wa gatatu kana Sunday kana muthenya muna no riu ngwataniro ikoragwo i one off ngai ni arenda makiria ya ngwataniro ni endaga gutwarana hamwe na ithui no korwo ni kuri kionereria kiega muno tukoragwo nakio thini wa mandiko kia mundu atwaranire na ngai mandiko mamwitaga Enoko ngithoma thini wa kuria kiambiriria 5 muraini wa 24 uniguo uira uria mandiko maratuhe wi Enok marauga atiriri Enok agitwarana na ngai nginya akiagwo tondu ngai ni amonire iyo ni testimony ya Enok ucio ni uira wa Enok kono ni kuri mundu aroraga Enok thini wa muturire wake mundu uretwo Enok angiaugire Enok ari mundu watwaranaga na ngai emunini Enok ni atwaranaga na ngai tondu kinya thini wa wana wake ti undu angiekire atamenyithetie ngai gutire handu angiathire atamenyithetie ngai thini wa ugima wake ona thini wa ukuru wake Enok ni atwaranire na ngai tutigana kuona muthenya umwe Enok atari na ngai Enok ni amenyithagia ngai maundu ma muturira wake Enok ni amenyithagia ngai moritu make ririkana Enok aturaga kihinda kiria kiariho thutha wa andu kugwa riria andu magwire mehia-ini matana kinya kuninwo ni kiguo uguo Enok ni mundu watwaranaga na ngai gatagati-ini ka mehia maingi muno maria mari kuo hindi iyo no gutigana kugia na kahinda atonire ngai ari hamwe nake ndiui kana my sister na my brother ni twaranaga na ngai ni amenyaga maundu mothe ma muturire waku ni oi hitho ciaku kana ni hari maundu mamwe oi na munya ni kore hindi kinya mundu wendo njui reke ngurie no urigwa mewire ngai wendo njui ngai ni akui ngai ni oi guoya waku ni urimu waku yakiruti mundu takoragwo na kinana na korimo wake ni okui ni akui in out ngai ni oi maundu maku mothe Enok to ngwataniro ari hamwe nayo na ngai ati yakumwonaga Sunday kana Wednesday rira macemania hwaini Enok atwaranaga na ngai akionwo ni andu ona te kuonwo ni andu Enok aratwarana na ngai egatagati-ini ka muingi ari wika gwake toro atwarana na ngai
na ciana ciake mena mutumia wake aratwarana na Ngai ndari na wira wa mwanya wana kouja na wira wa nyumba ayero kwatwaranaga na Ngai ni uratwarana na Ngai mariko magatwira ati atwaranire na Ngai kinya kiagwo ni tondu wake Ngai ni endete ngwataniro na Ngai obira mundu ni undu wa ngwataniro eno kudahanaga ta Adamu uria wehithaga aca eno kwari ho agitwarana na Ngai kinya Ngai akiuga hu ni ndenyitira uyu ndegucoka riu kuri andu ake uyu ni gukuha ndiko maraiga ati agitwarana na Ngai kinya akiagwo tondu Ngai ni amuoire no twarana na Ngai utuike murata wa Ngai ta Enoch kinya Ngai akuoe utwarana na Ngai tuteho kwe eno kwathire na mwiri Ngai ni akenire muno ni ngwataniro iyo okone hari kindu Ngai eriragiria ni ngwataniro. My brother, my sister, Ngai agiro tuteithia tutwaranage nake kinya handu ithuĩ twagwo atuĩkaga nĩ wohorwo no kinya handu atĩ ti ithuĩ tutũraga no nĩ Ngai ũtũraga thĩinĩ witũ. Twarana na Ngai ndaririkana rwĩmbo twainaga twaranaga na niĩ kinya ngarĩkia rũgendo narĩ korwo Ngai atũteithia tutwarane nake. Reke tũhoe. Twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarithia na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ watũmbire tũtũgwatanire nawe no tũtwaranage nawe. Eno gwatwaranire nawe kinya kĩagwo. Teithia my brother na my sister matigatuĩke nĩo marĩonekanaga no riri waku nĩguo ũrĩonekanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tũhe courage ya gũkũmenyithagia maũndũ marĩa mothe tũrahĩtũkĩra na kũrĩa guothe tũrĩ na tũtwarane nawe thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Twagũtĩa na twagucokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa comment icio ũratiga. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo no ririkane twarana hamwe na Ngai tondũ ũguo nĩguo Ngai eriragĩria. Rathimo nĩ Ngai agwĩke wega na gũtuge. Asante na thengiũ mũno.